Action. Gather cia mwanya mureri wa Castro Media, Nelly Digital, Central Media, Kikuyu Trending News hamwe na Kenyan Prime. Muthenya wa omothe tugucerete guka kuona Muigai na kumenya uria hihi agikoretwo ahana no hau agitwerethera ati ari mucii kwao no guo ri twagicemania na mami wao na tuigareke tukorwo tukiraniria nake tumenye hihi magikoretwo mahana atia. Karibu sana mam. Thank you. Ntimuru. Uko mzima? Niko mzima kabisa. Kuri mundu hiyo rakurorera rita ria mbere ri weno. Nie njitagwo mami wa Muigai Junior. Kana Gitahi. Kana Jose. Mami wa Muigai Junior ri tukite gucerera thutha wa kuona hena ga video urakorirwo gika haria nende-ini cio kinyania twako tukenda kumenya atiriri Muigai aikaire atia rigi nae tukitwarangia nawe tukimenya station ihana guku kwa ground na ni wagitunyita ogeni tukwenda kumenya atiriri uhoro ucio kuma ugo kire gituka ati no ingira nenda-ini ri rigi ni ku affected na njira yo thitha positively kana after maundu ma kuingira nenda-ini ri makoto mako affected na njira iriku Ni mara affect hende andu mara respond negatively tondu murimu ti kindu gia guthako na ti andu metagia murimu murimu no uke gwakwa umuthi na gwaku ruciu so ingihoya aria mara act negatively mekire undu ucio iratu-ini ciao mone onao no makorwo ni undu ta ucio. Haya turi handori-ini ya mundu gwitwo Muigai ri we wita muciari wa Muigai ri no akoretwo rigi umenyete uhoro wigie ndwari ya Muigai na njira ya deep ka no akoretwo we involved na njira yothe? Muigai nie ndamutwarire thibitari ria mbere na tugitumwo scan agituika ena gathina aroneka ena konda of which kuma hindi yo ni twathire na mbere na kuno ni ndagitari ura tugwika tukoretwo tugithi na mbere na thina uyo enaguo eguo no turathie tugithia na mbere na uria arathondekwo ona kinyo ihinda riri ona rucio no gacoka thibitari ti rucio Tuesday agacoka thibitari nigetha twirwo what next. Haya ndigikena ringi ni ungiagitheria hito ni wikoretwo na keri na mugathie thibitari ri hindi no maramuthima kana mako magika scan ici ri makorirwo makiuga ringi arwarite ku tondu ndeto guku nenda-ini ikoretwo Muigai na cancer Muigai na murimu na agitwehera maratathi hindi imwe ringi wetu wita muciari ri ni wakorirwo ukiona ni ndwari iriku mwana waku enayo? Ndagitari neugire he kanyamu ena kanyamu karakuranda na niko konanirie mbica-ini na akiuga kangeikara muno no gakuririre gatuike cancer toguo bado tutiri turamenya ni atia tukamenya Tuesday eko scan ingi na arorwo ringi. Tondu ndete no nirakorirwo hihi igituthuka ri andu ni makoretwo makiaria uhoro wa Muigai Junior na makaiga Muigai ni agirwo hihi gukorwo aikaritwo hakuhi kana ni agirirwo gukorwo akiaririo weta muciari wake ri hihi ni ukoretwo ukimenya he undu Muigai arakorwo akigerera onokorwo tondu ari hihi ni ari no ndungi urakorwo ukimuthumbura? Mundu uria hihi ungikorwo ukimuthumbura kuma hindi anjia gutiritwo no anga maundu maya mwena monenda-ini mau no monjui mangimuthumbura tondu mundu nake ari gutuika ni ambwo kuria muingi-ini ri no undu gukugia. Kwi andu maraiga Muigai ni abataire counseling maybe gukorwo akiaririo weta muciari wake ni urona undu hihi ni wa bata? Ni wa bata muno na ni ngoretwo na nini mwenyewe ngimwika counseling ya mbere ni ya muciari newe ngi no arekwo ni aratata inyuo na inyuo no ndaigua mukimwariria guku na ni nguhupu no aguthie na mbere akiaragirio ni andu tondu kuri undu ungi gukorwo nyitwo ni depression kuringana na reactions cia andu uguo ri counseling ni ingiuga thio na mbere na mundu ungihota kumucancel tondu tingikimenya niki. Mwa Muigai no tunde kumenya atiriri kuma Muigai ambe gwita Muigai Junior ri hiritwa riri weta muciari wake rikoretwo ri ku affect na njira iriku kumania kuri family arata na njira yo? Ritwa ria Muigai Junior ti ritwa riuru tondu mwana wanjirie kuina ari study for na ari role model wa Muigai wa Njoroge tondu ni amwendete muno muno muno
so nĩ ainaga nyĩmbo ciake mũno na gũkũ gwitũ twatũraga tũhũraga nyĩmbo cia Muigai throughout twekĩra ingi akahoria so aheirwo rĩtwa rĩu mũno kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kũinaga nyĩmbo cia Muigai rĩu agacokagĩra mũno rĩu akĩgĩtwo Muigai Junior nĩ mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo uguo na ithuĩ tũkoretwo tũkĩmwĩta Muigai ona ingĩmũhũra thimũ ndĩmwĩraga Muigai Junior ũrĩa kuo na niĩ rĩu rĩtwa rĩu ndionaga rĩna thĩna kuma arĩ mũnini kinya haha arakinyire kwĩrũgamia kũina rĩu kuma njia kwĩrũgamia kũina rĩ nĩ tarĩo ndĩrona rĩtwa rĩrarehe thĩna rĩkamũhe stress na rĩtwa rĩ niĩ njũĩ ona niĩ ndĩ mũnini rĩ ndahetwo marĩtwa maingĩ mũno so ndingĩona rĩtwa rĩkĩ affect mũndũ tondũ kwĩna nicknames nginya cia cukuru kwĩ cia mũciĩ ona kũrĩa rĩngĩ ũraikara no ũheo nicknames nĩ workmate hihi nĩ ũkuona kabatie gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ niĩ hakwa ndingĩmwĩra atigithũkanie na rĩtwa tondũ nickname ĩheanagwo nĩ andũ aingĩ to niĩ nyiki ndamũhete after video tũrakorirwo tũkĩona mũthenya wa iyo rĩ Muigai nĩ akoretwo ngĩona YouTube yake nĩ arutĩte nyĩmbo ciake agacitharia rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũkĩaria nake nĩ akoretwo akũmenyithĩtie atĩ ona nyĩmbo ciake ndagĩka ĩno citirĩ YouTube nyĩmbo nĩ aratharirie aranjĩra nĩ atharia nĩ stress iria akoretwo akĩheo mĩtambo-inĩ nĩ tondũ mwana ũyũ namuona ndaigua wega nĩ mũhũre na njĩra nyingĩ ona ni ngakinya handũ ngorwo nĩ hinya nĩ tondũ mwana akĩhũrwo yo na nyina ndakĩhũrĩtwo nĩ gũtikeragwo mwana kĩrimũ atũragia nyina na maithori rĩu rĩrĩa arahũrwo rĩ nĩ ta niĩ ndĩrahũrwo tondũ ningĩkena rĩrĩa mwana wakwa ndĩrona agĩ-proceed ũrĩa kwagĩrĩire besides Muigai gũkorwo akĩĩta Muigai Junior hihi nĩ akĩhanaine na Muigai na njĩra nene mũno ũndũ ũyũ wanakũrehera we mbara kana hihi wanakorwo ũgĩkũ affect we ta mũciari wake mũno tondũ mwana ũyũ anakira kũnjũria babanu ona ngamake fan ona kũrakinya hĩndĩ gũgakinyaga hĩndĩ ona ni ndakoma ngeyũria what is happening ndamũrora na ndarora ũrĩa maretanio nake no ngauga andũ nĩ mahananaga hĩndĩ ĩno maũndũ ma mothe makwo magĩthiĩ na mbere nenda-inĩ ma Muigai rĩ hena andũ meyũragia atĩrĩrĩ Muigai karĩ kĩ areka maũndũ maya arĩ o ika rĩngĩ nĩ akoragwo agĩkũmenyithia mam ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ tondũ wangwetera no from his report tũkĩaria nake rĩ anjĩra marathiĩ thibitarĩ na mũrata ũngĩ wake rĩngĩ nĩ akoragwo agĩkũmenyithia mam ũmũthĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ ũmũthĩ kũrathiĩ ona nona ĩmwakona any form of communication ndarĩ athiĩ thibitarĩ atanjĩrĩte nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra Tuesday nĩ tũĩ nĩ agathiĩ thimũ thibitarĩ tukabangana na akanjĩra gũthiĩ thaa cigana na ngamũria kana wĩ comfortable gũthiĩ wĩ wiki kana nĩ mũrathiĩ nao ũguo gũtirĩ ũndũ itakoretwo ngĩmenya nĩ tondũ ona ni mwana wakwa ndangĩkorwo agĩthondekwo ũndũ itaramenya na relationship yaku na rĩngĩ arigitani aya maramũthondeka rĩ ikoretwo ĩna njĩra ĩrĩkũ nĩ mũkoragwo na direct communication tũkoretwo tũkĩaria ona ta rĩu ndagĩtarĩ ena high hopes na arauga kanyamũ kau no athĩnjwo na karutwo na mangĩikaikara ũguo no methe any other alternative Muigai nĩ akorirwo agĩtuonia messages imwe iria ciakoretwo cikĩirio we na njĩra ya irumi no twende kũmenya we ta mũciari wake rĩ tondũ irumi ici nĩ ciakoretwo cikĩtio kwa ihinda inene mũno nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo ũgĩkira na no twende kũmenya atĩrĩrĩ irumi icio rĩ we ta mũciari ciakwa affectire na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũcio wa kũrumwo nenda-inĩ nĩ ũni-affectĩte na nĩ ũthiĩte na mbere na kũngia mũno meciria ona tiga nĩ arata maigana ona gũkorwo makĩnjarĩria rĩ tokorwo na niĩ nĩ ngĩkĩrwarĩte no ndikoretwo ngĩyũrĩria ona ndithomaga nyamũ icio nĩ kwĩrwo njĩragwo ikoretwo ngĩyũrĩria tondũ kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ niĩ ndiũragĩria ndigagĩra Ngai akanjũragĩria toguo ciothe manumaga na makaruma mwana na njĩra ya nyina niĩ ndikũmoria no nĩ njũĩ Ngai nĩoragĩria mũndũ haya tukĩgweta haha ndwari-inĩ rĩ na ndakũria kana nĩ ũkoretwo na direct na ndagĩtarĩ ngwenda kũria kĩũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩronire Muigai akiuga nĩ ndoni handũ ha gwĩtwo atĩ mũrimũ wa kidney rĩngĩ nĩ ũhoro wa makana kũrathiĩ atĩ to tũkĩrĩ nduma-inĩ ona ithuĩ
ndagĩtarĩ nĩaugire nĩaroneka ena kawĩimbo kidney-inĩ ciake. Muigai nĩ akoretwo akĩonekana hihi kakoretwo na marakara kũgerera video iria maikoretwo magĩka gũkũ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Hihi we ta mũciari waku rĩ wanageria gũkorwo ũkĩhandle marakara make? Nĩ mwana we marakara ona kuma arĩ mũnini. Nĩ ciana iria irakaraga akagũthithia kĩndũ kana agatarũra ibuku. So rĩu ta ihinda rĩrĩ no akorwo akĩrakara makĩria. Ona no egere ngero at this period tondũ ena mũrimũ na inyuĩ nĩ mwanjia kũmũruma na njĩra nyingĩ. Ningĩ ũria arĩa maramũruma mambe mamũhe ihinda ambe ahone, makamũruma ahona marume mũndũ wĩna hinya. Mũndũ ũtarĩ na hinya ndarumagwo tondũ ona ndangĩkĩhota gũkũgũtha. Muigai nĩ akoretwo akĩgweta ũndũ na ũrĩ na kĩriga. Nĩ akoretwo akiuga anga inyuĩ ta mũthenya wa ira nĩ marekire video na araiga inyuĩ umai, na nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa gũkua gwake. Hihi we ta mũciari wake rĩ ũndũ ũyũ ũrawoya na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkoretwo ũgĩkinyũkia? Ikinya rĩrĩa nginyũkĩtie nĩ rĩa kũmũmĩrĩria na kũmwĩra andũ arĩa othe mataramũkenia akameherera. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo agĩikara na andũ arĩa othe araigua makĩmũkenia na andũ arĩa endete. Mũndũ wothe atarenda aikare nja yake. Haya, tukiuma hau rĩ hena handũ interview twekĩte na mũndũ ũmwe kwa akiuga atĩrĩrĩ Muigai ena arata maramũtereba ũguo na njĩra ĩtarĩ njega. Na interview ĩrekĩtwo iyo rĩ he handũ kũrerirwo Muigai ena andũ maramũmislead. Ngwendawarĩrie Muigai tondũ nĩ akuona interview ĩno hau ha arata kana andũ arĩa agĩrwo gũkorwo agĩtembea nao gwa kahinda gaka maũndũ make ũguo maikarĩte? No ndĩmũririe na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũhoro wa peer pressure kuma arĩ secondary. Rĩu nĩ mũndũ mũgima nĩ abatiĩ gũkorwo na nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ageragie kũrora arata arĩa maramũtwara wega na arata mangĩmuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no atige kuma nja ya arata arĩa mangĩmũte nĩ tondũ arata nĩ mĩthemba mĩingĩ. Hihi wĩini wa Muigai rĩ ũkoretwo ũnyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ kuma akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wĩini? Tondũ mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtharia video ciake, ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩona ũhoro ũcio. Na we tondũ nĩ mwana waku rĩ nĩ atĩa ũreka gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yake ya wĩini nĩ yakorwo ĩkĩrũgama ona thutha wa maũndũ maya mothe gũkorwo makĩyumĩria? Mwana ũyũ ona nĩgetha umĩre kũina nĩ ngoretwo ndĩmũsupportete kũndũ kũnene mũno tondũ nyĩmbo ciake cia mbere nĩ tani ndamũrutĩire. Na ona rĩrĩa njikaikarĩte ũguo njĩre na rwĩmbo na ndarĩ na mbeca nĩ ndĩmũheaga mbeca akaruta rwĩmbo rwake. Nĩ ndũrĩte ndĩmũsupportete wega mũno. Na koguo ingĩigua nĩ atharĩtie nyĩmbo rĩ ona ni no ndakare. Na tondũ nĩ acitharĩtie rĩ mũrakorirwo mũkĩaranĩria atĩa mũthenya wa ira? Angĩkorwo atharĩtie tondũ nĩ arakaraga mũno na aranjĩra niĩ mamu nĩ ndatharia nyĩmbo icio ona nĩ ngũcenjia rĩtwa rĩu nyinaga narĩo. Ndĩrakĩmwĩra rĩtwa rĩticenjagio tondũ rĩtwa nĩ mbũkio. Ona ũngĩtwa atĩa kana wĩtwa atĩa ũbatiĩ ku accept rĩtwa rĩu wĩtagwo nĩ andũ othe tondũ andũ acio magũtuire hena gĩtũmi. Haya, tukiuma hau rĩ rĩngĩ kwĩna mũciari na gũkũ nja arakorwo akĩgerera maũndũ ta maya ma mbara cia nenda-inĩ, mbara cia icio cia kĩ mũciari ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩ kana ũrĩa ũkoretwo ũkĩhandwo maũndũ maya rĩ ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩ? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ na angĩhota nyone nĩ tondũ mbara ici nĩ nditũ. Ona rĩu ndirĩ ndĩraigua ndĩ mũtherere nĩ tondũ nĩ ndĩcirũĩte. Nĩ mbara nditũ ni ũracirũa na wĩna maũndũ mangĩ ũreka na mwana ta ũcio ciarĩte. Ũguo wĩna mwana ũngĩ ndũrĩ na mũthuri so ndũrĩ na mũndũ wa gũsolve problems nake. Rĩu niĩ ndwaga mbara ndĩ wiki. Ũguo mũciari ũrĩa ũngĩkorwo ahana ta niĩ rĩ especially atumia arĩa twĩ single mothers rĩ we are facing a lot. Na nĩkĩo ndĩreraga acio maratũruma matũrume makĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai ithuĩ nĩwe ũtũragĩria. Tuga kũrĩkĩrĩria rĩ rĩngĩ hihi hena kũringana maũndũ ma mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere he kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda gũ-clarify kana gũtherĩ kaũndũ o gothe rĩngĩ andũ misunderstandĩte ũkona rĩngĩ magĩkwarĩria na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, hena kaũndũ ũngĩenda gũ-clarify kana gũcokeria mũndũ ugĩte kaũndũ karĩ ũrĩa gatagĩrĩirwo gũkorwo gakari? No njugire andũ acio marauga mwana nĩ kwĩrwarithia manyone ũrĩa ũkũhota kũhũrĩra thimũ ahũrĩre ndĩmwĩre mwana arwarĩte kũ tondũ nĩma mwana akĩrĩ mũrwaru na akoretwo agĩtiritwo na acio marauga ndakũhona rĩ no tũkameta mekĩre ũira wa mwana kũhona.
tukirekereria ri ni ati ungida gukorwo kira mwana waku Muigai Muigai ingimwira ndakagwagwe na akinyire hau akinyira ni tondu wini wake ni wagwitwo ni Ngai na Ngai agwitite gutire mundu ungegirio thie na kuria agwitite ngacoka ngamenya atiriri muti utari matunda ri nduikagirio mahiga ni ihe toguo turaikirio mahiga ihinda riri ni to twina matunda maroneka na Ngai ari na kaundu atubangire mbere itu thabu ria njega igeragio na mwaki uguo ni twi turaumirira nduma-ini ino tumirire utheri-ini. Haya, thengio muno mwiroreri wa Kikuyu Trending News, Nelly Digital, Prime TV News, Luciana Creative na Castro Media. Tukoranagiria na mami wa Muigai Junior na korwo agi verify maundu mwanya mwanya maria maikoretwo makiyumĩrĩte ku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ingĩ mũkenda kũmenya anja cia maundu maya. Ninjĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na mwena ũrĩa ũngĩ nyuma na Nelly Ndenjo.